Rita ici 300 ihithũkĩtio itũra-inĩ rĩa Kayole, Naivasha, nyũmba-inĩ ĩmwe ya wĩra na kũrehwo container-inĩ ĩno ĩrĩ ofici-inĩ cia thirikari cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha, kũrĩa ĩigĩtwo rĩrĩ ũthuthuria ũrekwo mbere ya ĩcoke gũitwo. Kũringana na mũnini wa commissioner Naivasha Mutua Kisilu, augĩte gũkinyĩria rĩu nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo Karũndo na angĩ magakinyio igoti-inĩ kumana na mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ maobitha a honge itiganĩte mwena ũyũ, akĩgweta ũnyitanĩri mwega gatagatĩ kao na mũingĩ gũkorwo ũgĩciara matunda maya. Today we are destroying 300 because there are 14 of 25 liters. It is over 300 liters of pure ethanol. Na ni sumu ambayo watu this is for industrial use, lakini watu wakichukua wanatengeza pombe nayo. Nyũmba-inĩ ĩyo kũrĩa kemiko ĩno ihithũkĩtio ĩragwetwo ta kĩmamo gĩa kũhitha indo cia gũthondeka njohi ngananie, DCC akiuga mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ndĩgũtigithĩrio nginyagia matigĩrĩre ũthondeki na ũnyui wa njohi ĩno nĩ warengwo magũrũ. So asanteni sana, tunataka kuwashukuru kwa sababu ya support yenu wananchi, kwa sababu bila support yenu hatuwezi kupigana na hii pombe tukafaulu. Wakati mwingine hata wale ambao wanasafirisha wao pia hawasemi ukweli, they don't declare properly. Kwa hivyo unafikiria wewe umeruhusu mtu, haikukuja hivi, imekuja ikiwa industrial park, ikiwa intended kuvuka inji ama kwenda katika mtambo fulani, lakini ikifika sasa inageuzwa. Ekũĩrwo arĩa mararĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa kemiko ĩno ihithũkĩtio nĩ marethanwo nao nĩ maobitha a borithi thutha wao gũkorwo magĩthara. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.